Kiama kia mũthako wa chess bũrũri-inĩ hamwe na gĩkundi kia Flying Knights Chess kiretete arutwo aya a thukuru citiganĩte cia mũthingi na secondary county ya Embu matanya marĩ kwambĩrĩra gũkũria mũthako ũyũ matũra-rĩ. Kuona mũthako wa chess ni ũbataraga mũthaki gũkorwo agĩciria na ihenya rĩrĩa araũthaka, arutani a mũthako ũyũ maratanya arutwo nĩ megũkorwo makĩgunĩka mathomo-inĩ mao na ũhoti wao wa gwĩciria ũhote gũkũra na gĩkĩro kĩa igũrũ. Na nĩ raithi harĩ mwana ũrĩa ũrakũra tondũ ndarĩ na maũndũ maingĩ meciria-inĩ, nĩ raithi mũno harĩ o kũnyita mũthako ũyũ, na wa kerĩ ĩna impact nene mũno thĩinĩ wa kuma mathomo-inĩ mao ona nginya thĩinĩ wa mĩtugo yao tondũ chess nĩ demandaga discipline ya kĩrathi kĩa igũrũ. Na vile ambao tunajua inaweza kuwasaidia kama wangependa kusoma kwa haraka ama kufanya vile tunasema critical thinking, creative thinking. Hii ndio mchezo ambao tunajua inaweza kuwasaidia. Tigagia tu gũkũria ũhoti wa ciana gwĩciria na ihenya, wavo kĩama gĩkĩ kĩratanya kũhĩtũkĩra mũthako ũyũ rĩrĩa arutwo mavinga thukuru ona kana rĩrĩa marĩkia mathomo mao matigethonyage mĩtugo ĩrĩa ĩtarĩ mĩega hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, amu no mahote kũhũthĩra mũthako ũyũ kwĩmathĩra ũboco wao mũthenya ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ. No ũkorwo ũrĩ wandĩkani wa mawĩra harĩ ciana citũ tondu harĩ chess game nĩ twendaga athakithania, that is the officials, nĩ twendaga coaches acio nĩ arutani, na nĩ twendaga nginya athaki, na nĩ nginya mĩthako nĩ ĩrĩhaga. So also chess is an income or an employment harĩ ciana citũ. Wagi wa indo cia bata cia kũigana mũthako ũyũ hamwe na Akenya gũkorwo matawamũkĩrĩte wega ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩmwe ya mĩvinga ĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩcemana nayo varĩ gũkũria matũra-rĩ, ivoya rĩgĩkwo kũrĩ ministry ya gĩthomo bũrũri-inĩ wanayo kũnyita itemi rĩa gũkũria mũthako ũyũ. Korwo mũthako wa chess no wamũkĩrwo na wĩkĩrwo thĩinĩ wa calendar of sports thĩinĩ wa mathukuru, nĩ gũkorwo rĩu organizagwo wĩ separate na sports activities icio ingĩ thĩinĩ wa mathukuru. Koguo Ministry of Education together na Ministry ya Sports no ma-adopt ĩkorwo ĩ one of the sports ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa calendar ya macukuru. Mũthako ũyũ no ũkũre na rĩti nene. Kĩama gĩkĩ kĩrĩ na matanya ma gũthiũrũrũka thukuru ciothe kaunti-inĩ ĩno ya Embu gũthomithia arimũ vamwe na arutwo mũthako ũyũ na kũrĩa kũrĩkoragwo na ngucanio wa mwaka. Vandũrĩ Vainoro TV kuma kaunti ya Embu. Mbetagwa Peter Mungai.